Nĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku kuma ndege ya Ethiopia ĩgwe na kũraga thii 157, 32 marĩ a Kenya. Na rĩu famĩlĩ imwe cia arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio nĩ itete mwĩhoko wa mĩĩrĩ kuonekana na kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmahurũkia. Na ũmũthĩ famĩlĩ 4 nĩ ciĩkire magongona ma kũririkana endwa ao thutha wa ihinda rĩa macakaya gũthira, makiuga kũringana na riboti ĩrĩa maheirwo nĩ arĩa mathire harĩa ndege ĩyo yagwĩrĩire gũtirĩ na mwĩhoko wa mwĩrĩ ona ũmwe kuonekana, na nĩkĩo makuire tĩri nĩguo kũhũthĩra ta kĩririkano kĩa endwa ao. Yoimire igũrũ na ĩgĩtheca thĩ ũguo na ĩkĩingĩra thĩiniĩ ta futi 20, koguo harĩ na thĩiniĩ wa tĩri hari kirima kinene muno. Twari handu wathondeketwo na maiketu pisi tutothe twakire hau uguo no atiri mwiri ono mwe wariho. Thukuru-inĩ wa Kenyatta University, famĩlĩ ya Professor Agnes Gathumbi na Dagitari Isaac Mwangi, arutani ya university ĩno nĩ manyitanĩire kũririkana erĩ aya, gũkũ makiuga gũtirĩ mathiko megũkorwo marĩ namo, ĩndĩ no ihiga makaigĩrĩra ĩrĩ ta njĩra ya kũmaririkana mĩciĩ-inĩ yao na tĩri ũrĩa mokire naguo. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩganĩra maũndũ-inĩ maya tondũ ũhota ũgĩthiĩ na mbere nĩ ũtukire na mwĩrĩ, atiri handu atĩ haitigaria kĩndũ kĩa mũtigaire ĩyo ona arĩa Kenyans marĩ kuo. Nĩ ũndũ tũteregereire na nĩ ũndũ tũtangĩeciririe. Mũndũ young, brilliant mind, pillar in the family, akoretwo nĩ ũndũ ta ũyũ. Gũtirĩ irima tũkwenja no handũ twĩgere kahiga tondũ nĩma ndũrĩ kĩndũ ũngĩkorwo ũgĩthika. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru Bogo-inĩ Subukia, famĩlĩ ya Sister Florence nĩ ĩgĩire na igongona rĩa kũhinga ihinda rĩa macakaya ma Florence, na handũ ha gũthika tĩri na mũhu ũrĩa monganirie harĩa ndege ĩyo yagwĩrĩire ĩrĩ ta njĩra ya kũririkana Florence, famĩlĩ ĩno no igongona tu matabanirie thutha wao gũtarwo nĩ nyũmba yao na kanitha, amu ũndũ ũyũ ti mwĩtĩkĩrĩku gĩ kanitha. Ni njia zake Mungu zilitendeka, akaenda vile alienda, hata kama hatukuona mwili wake tumeridhika. Imechanganyikana, ni mchanga ya watu wengi, na ndio tukadecide siku hii ya leo tuweze kufanya mass. Na kwa mwena wa Kabatini Bahati Naikuru, kuma na ituri ya kieha, famĩlĩ ya John Karanjoria mũtumia wake, mwarĩ na tũcũcũ twake tũtatũ makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ, igongona-inĩ rĩrĩa matabanirie kũririkana atano aya, makiuga matirĩ na wĩki ũngĩ thutha wa kuona atĩ gũtirĩ mĩĩrĩ ya kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ kũhe endwa ao gĩtĩo kĩa mũico. Sisi tunaamini Kristo alituambia yeye ndiye uzima na ufufuko, na yeye baadaye atawafufua. Nĩ magongona marĩa mekũiyũrĩtwo nĩ kĩeha kĩingĩ, amu ta mũtugo na ũndũire wa Kenya, andũ moĩ no nginyagia mathike mĩĩrĩ ya endwa ao. Kanisa lako mũgarũ na ũrĩa igongona rĩa mathiko rĩharagĩrĩrio, muoroto arĩ gũthika mwĩrĩ, famĩlĩ ici cierĩ ciĩrĩgĩrĩire kwamũra handũ harĩa cigũkorwo ikĩigĩrĩra ihiga rĩa kũririkana endwa ao. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kenyatta University, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.